Thutha wa ituria kieha kumba itura-ini ria Muikalika, Butere, kaunti-ini ya Kakamega na gutiga family imwe na maithori magietha ciana igiri iria ciatheririo ni ruui rwa Lusumu, thabari ya ruo rwa thiku 6 ni kinyite muthia thutha wa Miiri iyo yeri kuonekana ruui-ini ruu. Sasa venye nilikuwa napita na wenzangu, mimi ndo nilikuwa kwanza kuona, nikawaelezea, wakarudi nyuma akakuja kuona mwenye alikuwa kwa maji alikuwa nani. Ciana ici igiri kuri uria munene ni wa kirathi gia 8 na acio cio ngi ni wa kirathi gia 3 kuratuika mathiite gwethera mahiu mahuti magicoka makigena riciria ria gutubira ruui-ini ruru rwa Lusumu matoya ati riri nirio itubira ria mwisho kuria macemanirie na gikuo kiao. Vile tulipita tu hapa, mimi ndio nilikuwa nimekuwa kwanza mbele, mimi ndio nilikuwa mbele. Sasa vile mwenzangu mwenye alikuwa mwisho tulishutukia tu akisema tu mtoto mwingine ndio huyo hapa. Miiri iyo yeri igitwo mocarĩ-inĩ ya Kakamega kuria iratwarirwo ni maabitha a borithi a ceceni ya Butere. Ihinda-inĩ o riu mihang'o ya gwetha mwĩrĩ wa James Maina, mwanake uria waumĩte Tiboroa acereire arata ake mwena wa Kakamega, nĩ ingĩrĩte thikũ ya 4 ũmũthĩ thutha wake guthererio ni ruui rwa Isihu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, titagwo Wini Kimani.